Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka former president Uhuru Kenyatta nĩ akorwo akĩaria na umbũra ndeto ciĩgiĩ ndwari ĩkoretwo ĩkĩmũgũmĩra gwa kahinda, na nĩ ndeto cia gĩtiga Akenya mahahũkĩte mũno. Uhuru aumbũra ndeto icio hĩndĩ ya mathiko ma mũrata wake ũrĩa kũratuĩka arwarĩte ndwari o ĩrĩa Uhuru arwarĩte na ũrĩa mauma kũhurũkia. Uhuru akĩaria hĩndĩ ya mathiko ma mũrata ũcio wake auga atĩ mũrata ũcio wake marathikaga gĩkuũ gĩake nĩ kĩamũtiga na ithenya inene mũno, tondũ hamwe nĩ maromanagĩrĩria mũno, na makĩria mũrata ũcio wake akamũmĩrĩria na kũmwĩra ũrĩa agũgĩkorwo agĩpambana. Uhuru akĩaria na kuga ihinda rĩake rĩakinya onake no akaumagara o ta mũrata ũcio wake akĩmwĩta Frank. Blogger Malvik Aoko nĩwe twaiguĩte na allegations ciĩgiĩ Uhuru kũrwara mũrimũ wa cancer, ndeto ciaumbũkire makĩria kana igĩtenderithio makĩria mũno thutha wa mbica ici cia Uhuru atarĩ njuĩrĩ mũtwe gũkorwo igĩthiĩ viral. Na tũgĩtigana na ndeto icio, Eddie Nderitu nĩ akorwo agĩitũrũrĩra Samidoh wendo mũingĩ mũno as he celebrated his birthday mũthenya wa ũmũthĩ. O ta kawaida yake, Eddie akorwo agĩtambũra Samidoh as a good father to their children, na mũndũ wĩrutĩire wĩra na kĩo mũno nĩguo famĩlĩ yake ĩkorwo ĩgĩtherema. Akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri akiuga happy birthday to an incredible man, a father whose love knows no limit. You've worked so hard and sacrificed so much to give your family the best life possible. Ĩkĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Eddie agĩkorwo agĩitũrũrĩra Samidoh agĩkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo. Tũkendithĩria Samidoh a happy birthday, na ndeto ici ciagĩkorwo igĩkinyĩra Akenya cikĩgiĩ ndwari ya mũgathe Uhuru Kenyatta. Nĩ ndeto ciatiga ingĩ aitũ na kĩeha, na tugakorwo tukĩhoka atĩ nĩ agũtũra matukũ maingĩ. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na next one.